Mĩtugo ya aciari nĩ ĩtuĩkĩte mĩbuthu mbere ya ciana. Nĩguo. Na matũ ma ciana nĩ maitho. Matũ ma ciana nĩ maitho. Matũ ma ciana nĩ maitho. Ehe. Yeah. Nĩguo. Very true. Matũ ma ciana maiguaga ũrĩa ciana irenda. No maitho ma ciana monaga ũrĩa aciari mareka. Okay. Nĩ Joel Gĩthaiga wainĩte atĩ ũkũhũra mũtumia nĩ ta gũkorana na mũgũrũki agĩtemenga thoko. Aya. Rĩu nyitĩte kanyoi ũgĩtemenga ũguo. Tondũ nĩ mwĩrĩ waku. Nĩ mwĩrĩ waku. Nĩguo. Mũtumia nĩ mwĩrĩ waku. Why do you become one? Tiga aciari aku. Nĩguo. Na Bibilia ndiugĩte ihĩĩ itige nyina na ithe. Yugĩte arũme. Arũme. Koguo ndirona mũndũrũme ũtigĩte nyina na ithe agĩthiĩ kũ behave ta kĩhĩĩ nyũmba. Ta njĩra nĩ andũ a mjengo matienjaga kwĩ njuĩrĩ matenjaga cienjagwo nĩ mahiga. Akĩrĩ o ũguo. Ta njĩra ũtuĩkĩte ũtuĩkĩte ũrenjwo nĩ mahiga. Ũkĩrĩ o ũguo. Na kamũtumia waku he mũndũ enjeire. Oye. Na methara-inĩ. Ngai ngai ngai. Ũhũragĩrwo thimũ wĩ wĩra-inĩ ũguo. Tuona maingĩraga thara-inĩ ka nyina wa John wa Kĩarie. Mwagwatana na mũndũ mwatuĩka ũmwe. Mwatuĩka ũmwe. Rĩu kĩrore wĩna igana. We, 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 Hau rĩu no thĩna ũkagĩra. Ũkona mũndũ akũ mũndũrũme akũnja mũting'oe. Akoiga muoyo tũkona nĩ Ngai kwenda. Na hau atianagĩrĩrwo. Muoyo tũkona nĩ Ngai kwenda. Tondũ agwatanĩte na andũ ta 1,000 million. Yeah. Ngai. Million. Ĩna nĩ gũtirĩ ũndũ ũngĩ ũtonyagia ndaimono thĩinĩ wa mũndũ gũkĩra sex. What? Sex before marriage and sex outside marriage. Gũtonyia ndaimono ta atĩa? Nĩ wonaga karabati ũrĩa ũtonyagwo nĩ kĩguũ? Rĩrĩa ũreka ũguo na mũndũ ndarĩ mũkaguo. Nĩguo ndaimono cianyu. Okorwo arĩ na ndaimono cingĩra thĩinĩ wake, akorwo arĩ nacio ikaingĩra thĩinĩ waku. Ũngĩenda kũũhĩga twarana na mũndũ mũũgĩ. Nĩguo. No wenda gũkĩga twarana na irimũ. Ũrĩhũraga nginya mũkague na ihu. Kana emũciaire. Kana emũciaire ũkamũhũra. Na nĩ ũru. Mũtumia ndahũragwo na moko. Ahũragwo na kĩ? Na mũtĩ. Nĩ ndakũgeithia mũrata wakwa wĩ mwega. Niĩ ndĩ mwega mũno. Niĩ marĩtwa makwa ngĩtagwo Simon K. Karibu sana. Ngakũnyita ũgeni mũthenya wa ũmũthĩ. Mĩtambo-inĩ ĩno itũ kana platform-inĩ ĩno itũ Simon K Official. Na ngĩkwĩra ũkĩigua wĩ harĩa hagĩrĩire. Ngũririkanie no ndĩrakwenderia broti cia Nanyuki. Nanyuki twĩna phase 2 block 2 na no andũ no marathiĩ magũrĩte citigarĩte nyingĩ na ngwĩciria block ĩno nĩ gũthira ĩrathira. Na nĩ ngwĩraga ũgakĩhikaga na ihenya rĩrĩa ndakwanĩrĩra broti ici tondũ citikaraga mũno no gwa kahinda kanini cigakorwo nĩ cithirĩte. Ta rĩu nĩ nyendetie half of it, nuthu ciacio nĩ thiru, ndigĩtie broti itarĩ nyingĩ. Ũguo wĩhike na ihenya. Ndĩrakwĩra nĩ kũndũ kwega mũno ũngĩ invest nakuo tondũ Nanyuki nĩ kũndũ nĩ city gũkũra mũno mũno makĩria. Broti ici ndĩrakwĩrire no ndagĩka ikũmi na ithano kuma Nanyuki taũni, kuma Olpejeta Conservancy, no kĩndũ kilomita igĩrĩ, ũkorwo ũkinyĩte harĩa mũgũnda ũyũ ũrĩ. Ngakwĩra hau hena bypass ĩrakwo, from Nanyuki to Isiolo, na nĩ bara nene mũno by the way. Ũguo nĩ kũndũ kwega. Cash price tũrakwenderia ciringi ngiri igana rĩa eighty. Installment plan ũkagũra ciringi ngiri magana merĩ ma ikũmi, ũkaigĩra deposit ya ngiri mĩrongo ĩtano, balance ũkarĩha na mĩeri ĩtandatũ. Na kana ũgakĩhũra thimũ ĩno zero seven one five nine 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 zero nine, mũkaranĩria na Kamori kana ũkahũrĩra yakwa tũkaranĩria, nĩguo ngagĩkũhe mĩtaratara yothe na ũkanjĩra ũrĩa ũhana tondũ nĩ kũrĩ ũtagĩkoragwo na ngiri icio 50 na no ahote kũrĩha na mĩeri ĩtandatũ, tũtimũhingagĩrĩria. Kũndũ kũu nĩ gũkũrĩte mũno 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 na andũ nĩ makĩte. Ũguo nĩ kũndũ ũngĩaka na ũceto, nĩ kũndũ ũngĩrĩma tondũ tĩri wakuo nĩ mwega. Broti ici ciĩna title, nĩ kũndũ kwĩna maĩ, kwĩna thitima, kwĩna mathukuru, kwĩna mathukuru hau hena Mũtirithia Primary School ĩ hau, ũguo kwĩna mathukuru na kwĩna nginya security. Hũra namba ĩyo na wĩgĩre na handũ haku. Mũthenya wa ũmũthĩ ndĩna Bazoo himself. Bazoo. Nĩ ndaugire ndĩrĩgwĩtaga Bazoo. Bishop. Bishop. Mankush. Na gĩtũmi kĩrĩa gĩtũmaga ngwĩte rĩtwa rĩu rĩ, tondũ nĩ ũnyonaga ũgĩbiti kũndũ guothe. Evita ona he kũngĩ tua mbuyu. Mbuyu. Ndauga ti mbuyu. Ndathiĩ kũria cami wakwa mbuyu nĩ ndũ. Ĩĩ. Arakĩnjĩra mbuyu nĩ mũthuri mũhe gĩtĩo. Mũthuri mũhe gĩtĩo. Ĩĩ. Mũthuri ũtarĩ mwĩtĩo. Ĩĩ mũthuri niĩ mwĩtĩo nĩ mwĩtĩo nĩ tweranirwo. Ĩĩ. Nĩ kũigua njiguaga na andũ. Nĩguo. Na ũgĩthikwo. Ehe. Ĩĩ na ndiũĩ kana mathiko macio ndiahotire gũthiĩ. No nĩ wathikirwo. Matiathiĩtwo mũno mathiko macio. Ndiri? Matiathiĩtwo mũno, matiarĩ na andũ. Karĩ warĩ MC. Ndingĩtĩkĩra gũtuĩka MC. Ngwĩre ũndũ ũmwe daddy. Ehe. Pride comes before a fall. True, true. If it's somebody who is just trying to brag and be proud of nothing, nĩguo. That is the beginning of his death. What? His death. You brag for nothing. You You have brag nothing. for nothing. Andũ aingĩ they have got nothing. Nĩguo. Ta rĩu nĩ ngũkwĩra kaũndũ kamwe. No na nginya maratwĩrorera. Ehe. Aingĩ ona kwao matirĩ cioro. Cioro? Ĩĩ, na gũkũ Nairobi amĩaga nyũmba ta mwana. Karĩ oya nginya niĩ ngĩthiaga nyũmba. No wathiĩ gĩcagi. Ĩĩ. Ai, kĩoro nĩ gĩgũkũhĩngĩca. Oh, gũthiĩ harĩa nja. Ĩĩ, na nĩ he njĩra ĩtoragio thĩinĩ wa mĩciĩ itũ. Ĩrĩkũ? Gũtirĩ mũndũ ũngĩcera gĩcagi kwanyu oirie kĩoro kĩha. Ĩĩ. Arũmagĩrĩra gacĩra. Andũ nĩ moĩ gũthondeka gacĩra ga gũthiĩ kĩoro. Nĩguo. No matiũĩ gũthondeka gacĩra ka Ngai oke kũmarathima. Ahui, kĩu nĩ kĩu ndakwĩra atĩrĩrĩ. Kĩu kĩhutĩtie. Wakora mũndũ aturĩtie maru mathaa merĩ akiuga, Ngai ndemera njĩra. Nĩwe wagũtemeire ya kĩoro gĩcagi. Wahotire gũtema njĩra ya gũthiĩ kĩoro na kĩrũthirũ-inĩ na kũrĩa kĩanda. Kũnene we. Kana macani-inĩ. Kũndũ ũtangĩthiĩ ũtukũ gatagatĩ. Kũndũ ũtangĩthiĩ ũtukũ gatagatĩ nĩ ũrabatara gĩcinga. Ĩni. Ĩĩ. Rĩu andũ maikaraga fake life. Na niĩ kĩndũ ndaugire rĩ, niĩ ndigaikara fake life. Nĩguo. I don't live fake life. Yeah. Na niĩ reke ngwĩre, Simon ũngĩmboa. Nĩguo. Nĩ kumanwo. Completely. I never go where I am not celebrated. Okay. Na hau no Ingĩrani, you are tolerating me. You are tolerating me. Na ingĩrani kaũndũ kangĩ. You are trying to belittle me. Okay. To small me. Okay. To reduce me for to nothing. Reduce me for nothing. Tena mĩaka ĩrĩa ndĩnayo ũnjĩrage, Vauro, tũracabicio ũnjoere jaketi ngari-inĩ. Kwanza he mũthuri ndonire watũmwo handũ na kwanza ararehe arerwo ti ĩyo ĩyo njirũ. Njĩtagwo Ngai. Metagwo kunda ngũtũme. Kunda ngũtũme. Nĩ andũ arĩa moragire kĩndũ twĩtaga thĩinĩ wao self esteem. Na rĩu mũndũ ũyũ ona angĩgũrĩrwo cuba nĩ amĩkaga cua ndananina mbere ya mũgũri. Oh, tondũ hanina. Ĩĩ, ndũkwĩgũrĩra. Ndũrona ngĩ. Na reke ngwĩre kũheo mana kũinamĩrĩra mũndũ nĩ ũru. Akĩranirwo ndarĩ kĩndũ na ndeciragia. Kana mwathiĩ mũkawa na mũndũ mwetie irio tondũ nĩwe aragũra ranji ndũngĩamba kũrĩa mbere yake. Ĩĩ. Ĩĩ? Kana ane etie kĩrĩa etie wamba gũkira. Areherwo ũkoria njĩtie ta icio. Kana mwathiĩ ndũngĩamba gwĩtia atete. Niĩ reke ngwĩre, niĩ wandwara ranji. Nĩguo. Menu ĩrehwo. Nĩ ndĩe kĩrĩa gĩkũni fit. Niĩ ũkũndehete ranji. Nĩguo. Ndũkũndehete kũnyua. Ĩĩ. Rĩu andũ aingĩ rĩ nĩ moragire nĩ makuire magĩkua. Rĩu kĩrĩa kĩwokaga rĩ gĩtagwo a walking cop. Okay. Walking cop. Which is very very dangerous. Nĩguo. Ta imagine rĩu ũcio arĩ mũthuri wa mwarĩguo. Mũthuri wa mwarĩguo. Rĩu mũndũ ũcio nĩcio ikoraga igĩta atumia ao, hera ngome ĩno ciana i hau. Gĩkarumaga mũtumia ciana ciĩ hau na gĩkuagwo nĩ arũme na gũkũ nja ta kĩrĩa. Rĩtwa rĩu ngwendaga kuga nĩ ndaigua nĩ Aca rĩkuuma na ũritũ. ndũkarute rĩtwa rĩngĩthũkia dignity itũ. Ĩĩ. No nĩ kũrĩ yani ndiũĩ kana nĩ ũrĩ warora ũkona ciana nĩ ithakaga nginya na nyondo cia nyina mũno ikĩonga na ikamĩhũra. Cikĩonga. Cikĩonga. No gũtirĩ kana gathiaga gũthaka na mĩbira ya ithe. Ĩĩ. We, kora hau rĩ. Wamenya ũguo? Atĩa? Angĩkorwo mwana ũcio nĩ akũhete gĩtĩo kĩu rĩ, we weima nĩkĩ mbere yake? Ĩ tondũ nĩ kũrĩ andũ meimaga gĩtĩo mbere ya Weima gĩtĩo mbere ya ciana. Na ndikwenda kwaria mũno ũhoro wa athuri, tondũ ta arĩa mareraga ciana. Nĩguo. Ũgakoraga mũtumia akĩrehe mũndũrũme nyũmba nena ciana i secondary cia irĩtu. Ai onake cia university cia irĩtu. Ũkarehaga mũndũrũme nyũmba na ti mũthuri. Akarehe tu na makaingĩra na kũu thĩinĩ. Ĩ rĩrĩa ũkona mũirĩtu ũyũ na kĩrĩa na mũndũrũme. Atĩrĩ ũgakĩrakario nĩ kĩ? Menyeria mwana njĩra iria agĩrĩirwo nĩ kũgera rĩrĩa e mũnini, na ona agimara ndakehera thĩinĩ wacio. Nĩguo. Yeah. Ai hau nĩ kwaga gĩtĩo. Ndikanona. Nĩguo. Na tondũ nĩ ngũcoka hau rĩ, nĩ ngwenda nyitithanie na hangĩ. Ĩno Ngai omba mũndũrũme ambire kũmũhe mũgũnda. Mũgũnda. Ĩ. Ngai akĩũmba Adamu akĩmũhe Edeni agĩcoka akĩmũhe Eve. Okay. Koguo mũtumia wa mbere nũ wa Adamu? Nĩ mũgũnda. Nĩ mũgũnda. Okay. Nĩkĩ? Nĩgetha kwanjĩrĩtwo na gĩthũngũ cultivate. Cultivate. Nĩgetha mũgũnda ũyũ mũtumia wa mbere aruta maciaro rĩ, Adamu akagetha agatwarĩra mũtumia wa mbere wa kerĩ. Okay, okay. Mũtumia wa mũndũrũme wa mbere nĩ camba baba. Okay. Ĩ nĩ gatĩri. Na tĩri nĩ ti wĩra. Atĩ na reke ngwĩre. Ndiũĩ kana nĩwamenya mũndũ wĩ tĩri etagwo atĩa? Mũndũ wĩ gatĩri? Lord Lord. Okay, landlord. Nona? Ĩ nĩguo. Nake Ngai etagwo atĩa rĩtwa rĩngĩ? Lord of Lords. Rĩu ũngĩta ũngĩ Ngai angiuga ũngiuga God is my Lord and you don't have a land. You are disqualified. What? You are disqualified. Ũiguaga Adamu agũrĩte kũ? Ala? Atarĩ Ngai wamũhete. Ĩ. Ũguo no nginya Ngai akũhe. Ta rĩu githĩ ndũrarĩria andũ haha? Na ũkanĩrĩra mburoti. Nĩguo. No gũtirĩ mũndũ ũngĩtĩki ĩtagwo initiative. Athiĩ akone mburoti icio. Nĩguo. Tondũ Ngai ndarenda ũkorwo na mbia. Arenda ũmũhe plan yaku. Okay. Tondũ nĩ mũhingia wa plans. Okay, okay, okay. Na nĩkĩo ugĩte I will supply all your needs. According to ũrĩa mũrenda. Riches in glory. Nĩguo. Through Christ Jesus. Rĩu ũngĩkorwo need yaku nĩ kũmbũrĩ, Ngai ndangĩkũhe 10. Agũkũhe kũmbũrĩ. 10 ũgũgĩkua, ũgũkĩyũraga. Kai. Ũguo ndũngĩhoya kũmbũrĩ. Ũkwĩnina. Ũkwĩnina baba. Koguo rĩ, haha nĩho balance yũkagĩra. Mĩtugo ya aciari nĩ ĩtuĩkĩte mĩbuthu mbere ya ciana. Nĩguo. Na matũ ma ciana nĩ maitho. Matũ ma ciana nĩ maitho. Matũ ma ciana nĩ maitho. Ehe. Yeah. Nĩguo. Very true. Matũ ma ciana maiguaga ũrĩa ciana irenda. No maitho ma ciana monaga ũrĩa aciari mareka. Okay. Nĩ Joel Gĩthaiga wainĩte atĩ ũkũhũra mũtumia nĩ ta gũkorana na mũgũrũki agĩtemenga thoko. Aya. Rĩu nyitĩte kanyoi ũgĩtemenga ũguo. Tondũ nĩ mwĩrĩ waku. Nĩ mwĩrĩ waku. Nĩguo. Mũtumia nĩ mwĩrĩ waku. Why do you become one? Tiga aciari aku. Nĩguo. Na Bibilia ndiugĩte ihĩĩ itige nyina na ithe. Yugĩte arũme. Arũme. Koguo ndirona mũndũrũme ũtigĩte nyina na ithe agĩthiĩ kũ behave ta kĩhĩĩ nyũmba. Bibilia yaragia ũhoro wa mũndũ mũrũme. Mũndũ mũrũme, mũndũ mũruu. Ĩ, na kũrua to harĩa kĩanda. Ĩ. Nĩ kũrua harĩa kĩanda na mũtari waku agatũma ũgimare haha. Nĩguo. Okorwo ndwatirĩtwo nĩ nyũkwa. Kana your sister. Tondũ nĩ kũrĩ matiragwo nĩ mathĩna. Ĩni. Aingĩ. Aragĩtirwo nĩ nyina ka nyina agereire hau. Ĩ, na agathondekwo kĩrĩa kĩu. Nĩguo mekuo aingĩ. Serious? Ngĩreheirwo ndĩmeke counseling. Mĩario-inĩ yakwa yothe ũkona mũtumia anjĩrĩte na nĩ ngũkũrehera mwanake wakwa. Ngamwĩra mũrehe, ta acio ona ndirĩhagia. Ndĩmwĩraga mũrehe na ũndehere 5,000 na ngũikara nake wiki. Na gwa gũkoma nĩ niĩ na gĩa kũrĩa nĩ niĩ. 5,000 nĩ cia gwĩkĩra ngari betũrũ tondũ nĩ ndĩrendaga tumagare niĩ nĩ nyumagarangaga. Ĩ nĩguo, nĩ njũĩ, nĩ njũĩ. Ndĩkĩrute ũndũrũme kĩhĩĩ gĩkĩ. Ĩ, hau nĩ gĩa, hau nĩ athiĩ mũno. Gĩgatirwo nĩ nyina. Ĩni. Mwana agatirwo nĩ nyina. Ona nyina atakĩagĩrĩirwo. Ona gũkĩrĩ mũtumia ũngĩ na ikuru wanjĩrĩte ndonaga value ya mwana wake kũrua. Nĩkĩ? Na nĩ mũgĩkũyũ. Nĩkĩ? Ĩ nĩ ũrĩa frustratirwo nĩ arũme aruu. Rĩu maruo mau arenda kũmaikĩria mũriũ. Ngai. Kagũtarĩ thĩna. Gwĩ thĩna mũingĩ mũno. Nĩguo. Na njĩre aciari atĩrĩrĩ. Kiugo kĩa Ngai kiugaga atĩrĩrĩ. Nĩguo. Thĩinĩ wa thimo thimo 20 mũhari wa 7. Kiugaga atĩrĩrĩ. Mũndũ wĩ maũndũ ma kĩhoto. O ũrĩa wĩ mĩthiĩre mĩgima. Nĩguo. Ciana iria tigaga kaĩ nĩ cia gũkena ĩ. Okay. He andũ aigua kũhonoka. He andũ aigua matu-inĩ. He andũ aigua roho mũtheru na Ngai na Jesu. Werwo mĩthiĩ mĩthiĩre mĩgima na ya kĩhoto. Ciana iria ũgatiga kaĩ nĩ cia gũkena ĩ. Now my question is very simple. Mĩtugo ĩrĩa we wĩ mũciari ũreka nyũmba rĩ, nĩkĩ ũratigĩra ciana ciaku? You know many children when I'm talking to them they tell me my father and my mother they are not role my, they are not my role models. Ĩĩ ona ndanaigua ũguo. They are not my role models. Nĩguo. Nĩ ũndũ wa mĩtugo. Yeah. Ũkaigua kwĩrĩte Pastor Kuria you are my role model. Mĩtugo mĩũru. Yeah. Ĩno niĩ ĩno niĩ mũndũ ũmwe nĩaigĩte ndakahe wĩra radio-inĩ tondũ nĩ ngwetaga nyina wa werũ mũno. Nĩkĩ? I don't know. Tondũ ndarenda ũmũgwete. Atĩ njaragia ngagweta nyina wa werũ, ngaria ngagweta nyina wa werũ, ngamwĩra ndĩmũgwetaga tondũ twarĩkania nawe rĩ, nĩwe tũrĩkoma nake. Twĩ nawe mathaa merĩ no twĩ nake kuma thinacara. Nĩguo. Nginya gũkĩe. Ĩĩ. Na rĩu rĩ karĩ mũgũrũki ũcio tondũ wa rĩrĩ ũngĩigua ũru atĩa nĩkĩ? Na maandĩko ma Ngai thĩinĩ wa Johana 7 mũhari wa 53. Na ndiũĩ kana nĩ ũrĩ wamenya, kaĩ ngũruthamithagia tũmaũndũ tũmwe. Nĩguo. Johana 7 mũhari wa 53 rĩ, no ĩkoragwo Bibilia-inĩ no ĩkoragwo na typing error. Aya, Johana 7 mũhari wa 53. Tondũ yugaga atĩa? Ah, reke nguonie. Nĩ ĩkoragwo na typing error. Typing error. Okay. Johana Johana 7. Ndĩrenda kwaria ũhoro wa mũciĩ. Johana 7 mũhari wa 53. Take ũnjĩre kana Johana 7 ĩna 53. Ĩno Johana 7 yothe. Ĩyo ndĩkinyĩte haha. Ĩkinyĩte verse 52. Yũngĩthiĩ chapter 8. Yambĩtie 53. Niĩ hau ndirĩ ndamenya. Hau ndirĩ ndamenya. Koguo 53 ya Johana 7 rĩ ĩkoragwo chapter 8. Ĩkoragwo chapter 8. Harĩa rũgongo. No nĩ ĩkoragwo ĩkĩrĩtwo bracket. Okay. Nĩgetha ũmenye ndĩarĩ ya hau. Yarĩ ya haha. Nĩguo. Ĩkoiga atĩa? Makĩinũka mũndũ gwake mũndũ gwake. He mũndũ wararire wĩra-inĩ? Aca. Na ũkarega ngumi ũrĩa ndĩrĩinũka gwake. Nĩwe mwene gwakwa kũrĩa ndĩrĩinũka. Na nĩ kuma hĩndĩ ĩyo. Na nĩ ta mĩaka 10 na kĩndũ mĩthiru. Tũgeithanagĩria rĩera-inĩ nake. Mĩaka 10 na kĩndũ mĩthiru. Na nginya ũmũthĩ. Atakĩrĩ niĩ mũhaka ndĩmũgeithie. Na nĩ ma. Rĩu nĩwe ngũgeithĩtie nĩgetha njĩkĩre gathuti gaka. Na aragũteithia na kĩ? Ũguo nĩ ũru. Niĩ brother nginya mũndũ wa kũnogia thimũ yakwa ndimwandĩkaga. Niĩ ona ingĩgũsave haha. Mĩeri 3 ĩna ĩthire na ndũranjarĩria. Na nĩwe wahete namba. Kũndiriti. Kũbindiriti. Nĩguo. Nĩ yake. Ĩkĩrĩ yake. Nĩ ma. What is it for? No kũihũria phone book. Yeah. Mĩthiĩre itũ mĩciĩ. Nĩguo. Saimo. Nĩ ĩra determine mũno. Outcome ya ciana citũ. Nĩguo. Ndũngĩra mwana na ndakwĩra John ndikanone ũkĩnyua thigara. Nĩguo. No igue ndakwĩra? Ndikanone ũgĩka atĩa? Ũkĩnyua thigara. Ndikanone ũkĩnyua thigara. Tangĩrĩra thigara 4. Gĩkũgucie ĩmwe ĩkũhere 3. Ũgacoka ũkoya ciana te nĩ ũthũngũ. Ũgacirehe mũkawa. Ũgacikia bouncing castle-inĩ. Nĩguo. Na iria ingĩ igathiĩ swimming pool-inĩ. Nayo ũgaikara haha na mĩcuba 2. Na wĩ nyina wa ciana irĩkũ? Na nĩ ũraciĩra citikananyue. Na nĩ ũraciĩra itikananyue. Nĩguo. Ciugaga when I'll become like mom. Ha. Takuwa nikikunywa ile kitu anakunywaga anacheka peke yake. Ndakwĩra. Kana akanyua karĩo akambia gũkĩra kũhutahutio kũu nĩ arũme. Ndĩrĩ thĩna. Na mwana nĩ arona. Ona tiga nĩ thirikari yugaga ciana itikaingĩrio kĩrabu rĩ. Nĩguo. Cingĩtindaga gũkũ. Ona ingĩtigagwo gũkũ mũndũ akinya mũciĩ akoragia kaĩ Jane eko mũtithire nake. Ũgĩcoka ũgakora mwana akomete rungu rwa gĩtĩ. Akĩnyitirwo nĩ toro. Nĩguo. Gũtirĩ mũndũ ũciaragwo na handabu. Handabu nĩ gũthondekwo ĩthondekagwo. Yeah? Nĩguo. Character is made. Nobody is born with character. Ona ũngĩkorwo wĩna mbeca cigana atĩa na ndũrĩ na character, you are just next to nothing and useless. And you are good for nothing. Okay. Character makes somebody. Mũndũ wĩna character nĩwe ũhotaga kũiga maũndũ merĩ maya twerwo haha. Nĩguo. Dignity and integrity. Waga character. Yeah. Mwana ndarakũgiria ũnyue, no tiga kũmuonia. Nĩguo. Yeah. Ti nginya wĩ nyũmba ũnyitĩte thigara ũguo mũkĩona TV. Nyũmba ũhũragĩrĩrie ciana thigara Ndogo. na wĩ mũruu. Yeah. Nyũmba. Ndakwĩra. Yeah. Atĩ ciana irathiĩ Sunday school igagũtiga ũkĩnyua thigara na thĩinĩ na ũgaciĩra John, ebu nĩrete hiyo ashtray. Kana we ndũthiaga kanitha no nĩ ũrera ciana ithi kanitha. Nĩ ũrera ciana ithi kanitha. How can they do it? That's why we are having a rotten generation. It's a rotten generation because their morals are rotten. He kaũndũ kangĩ Bishop we. We wĩ single mother na nĩ nyendete single mother mũno. Ningĩ maingĩrĩra. Nĩ andũ a bata. Na wĩ na mwana wa mũirĩtu. No mwana ũyũ wa mũirĩtu rĩ, ũmũintroducete kwĩ mũndũrũme wa mbere, wa kerĩ, wa gatatũ, wa kana, wa gatano, na nĩ sponsor, ti athuri atĩ kana kĩndũ permanent, no nĩ amamenyaga othe. Ũyũ nĩwe ũrĩhaga nyũmba. Mũirĩtu ũcio nĩ ũrona foundation yake hana. No, ndũrakĩmuonia ũrĩa agaikara. Ũratinda ũgĩcarĩria ciugo nĩkĩ? Ũramuonia ũrĩa agaikara. Ona e mũhiku. Ũmũthĩ twĩna atumia ahiku na nĩ matigaga arũme ao. Mũthuri agathiĩ wĩra rũcinĩ, rĩngĩ mararuta wĩra ngirogoni. Mũtumia nake ngara lodging akĩyendia. Ndakwĩra ũguo. Akĩyendia. Na nĩ tũmonete gũkũ mitandao-inĩ. Na thĩka ĩ haha nĩyo rũria. Ona ndĩragĩkĩte rũgano rwa kanda ĩho. Rĩu mũtumia rĩu ndonagwo lodging, onagwo thara-inĩ na arũme. Ĩ mjengo ĩkĩaka. Ta njĩra nĩ andũ a mjengo matienjaga, kwĩ njuĩrĩ matenjaga, cienjagwo nĩ mahiga. Akĩrĩ o ũguo. Ta njĩra ũtuĩkĩte ũrenjwo nĩ mahiga. Ũkĩrĩ o ũguo. Nake mũtumia waku he mũndũ enjeire. Oye. Na me thara-inĩ. Ngai ngai ngai. Ũhũragĩrwo thimũ wĩ wĩra-inĩ ũguo. Tuona maingĩraga thara-inĩ ka nyina wa John wa Kĩarie. Matonya nao. Kiuma kĩmũndũ kĩnene na kĩamba kũrũgamia ngari. No matanaingĩra ngari thara-inĩ tuona ngari yaina mũno. Nĩ yaina mũno mũno ĩgĩtanaga Kamau Kamau. Nĩ njana ĩgĩtagwo Kamau. Maũndũ marĩa me gũkũ thĩ ĩno rĩ. Nĩguo. Nake Ngai ndũ akũnyitaga ũguo agakwanĩka rũriĩ. Okay. Na pegi. Wĩkĩrĩte nguo cia white. Ũkerorerwo nĩ andũ othe. Kerorerwo ma. Ndonire kũrĩa ũrathomirwo news-inĩ. Ni ngari ĩkũrire. Amanyua. Na ĩkamanyua biũ na ĩgatokerera. Na Ngai aka make sure mũtinoima. Ĩni nĩgetha onie arĩa matigwo. Ĩ nĩũĩ ciĩko ciothe, nĩũĩ maũndũ mothe mokaga maitho-inĩ maku. Magĩrĩirwo nĩ gũkũruta ũndũ. Okay. Tia kũhinga maitho. Nĩguo. Rora. Ũndũ ũcio woka harĩ ũndũ ũrakũruta. Nĩguo. Okay. Ndũkaignore ũguo. Ndũkaignore. Ona ũguo wonaga twĩ barabara na ngari. Ũngĩona ngari nyandĩke na thutha, thoma. Maybe it is your message. Okay. Yeah, thoma akorwo ti message yaku mĩte. Nĩguo. Akorwo nĩ message yaku mĩrekondi. Meciria-inĩ. Meciria-inĩ. Nĩguo. Maũndũ maya mothe rĩ, madipendaga na warerirwo atĩa. Tondũ ũrĩa warerirwo rĩ, angĩkorwo ndwathũkirie ũkĩrerwo rĩ, ndũngĩhota kwaga kũrera wega. Nĩguo. Nĩ ngenagio nĩ principle ĩmwe ya Catholic, Roman Catholic. Nĩguo. Yugaga atĩrĩrĩ, give me your kid for the first 5 years. Na ũrĩa ngũmũbundithia nginya rĩrĩa akoima thĩ ndakariganĩrwo. Okay. Tondũ hau nĩho mwana e vacuum. Nĩguo. Nĩho arabatara kũrutwo. Yeah. Akarutwo. Ona angĩathiĩ na kuona athiĩ kanitha cia ndarama cianyu, ona ohe kĩremba. Arĩhunjagia atararĩka akoiga, na kanitha-inĩ witũ nĩ twaugaga ũnene wa Yesu ũroka. Ĩĩ nĩguo. Ũroka na njĩra ya Maria. Ndakariganĩrwo. Ndakariganĩrwo. Nĩguo. Tondũ wamwĩkĩrire rĩrĩa abatarĩte nĩ gwĩkĩrwo. Rĩu wakue mũtwĩroreri rĩ, mwana rĩ, ũmwĩkĩrĩte kĩ? Kĩu ũrabatara akaririkana. Nĩguo. Nĩgetha ũkũrũ-inĩ waku ũgetĩa nĩ tondũ wa ciana. Tondũ nĩ gũtirĩ kĩndũ kĩruo ta mũciari kũruzi mwana. We. Nĩ ũru mũno. Mũciari kũruzi mwana, mwana ũcio athiaga agathikwo, no mũciari ainũkaga e mũkuũ. Na kuma hau agĩgacoka muoyo, nĩ egũikara mĩaka mĩingĩ. Kwĩra nĩ igũtha. Nĩ igũtha inene mũno. Mũno. Na na maandĩko moigĩte atĩa? Tũkĩnyitithanio hiki, Thaburi 128 yugaga atĩrĩrĩ, na nĩ ũkona ciana cia ciana ciaku gwa Isiraeli rĩ, kũrotũra thayũ. Ĩĩ nĩguo. Yeah? Na nĩ ũkona ciana cia ciana ciaku. Agacoka koiga mũhari wa 5, Jehova arokũrathima arĩ Zayuni, wonage wega wa Jerusalemu, matukũ maku mothe marĩa ũgũtũũra muoyo. Nĩguo. Matukũ maku mothe marĩa ũgũtũũra muoyo rĩ, kuona wega rĩ, Nĩguo. nĩ gũkuithia ciana. Aca. Andũ matigĩcirie. Na andũ marore mũno. Na nĩ tũrĩthondeka program haha rĩrĩ, ya ũndũire witũ wa Gĩkũyũ na ũngai. Okay. Eh? Ĩyo kwanza nĩ njega mũno. Ĩĩ. Nĩ tũrĩthondeka. That is the next topic. Nĩ tũrĩthondeka topic ĩyo ya ũndũire Nĩguo. na ũngai. Nĩguo. Ndiũĩ kana wanyita? Ehe. Na nĩ tũkamenya Jesu rĩ, aumaga na kũrĩa guothe moimaga macoke kwao Bethilehemu mathiĩ makeyandĩkithie nĩkĩ? Okay. Na arĩ Ngai, ithe Ngai ndamũĩ. Ĩĩ biũ, na nĩ mwana wake. Na nĩ mwana wake. Ndangĩikario ona kũu ere Ngai we nĩgũtira ngĩũka weyandĩka hau. Ĩĩ nĩguo. No ũndũire warĩ kĩ? Warĩ kuo. Yeah? No ona arĩ Ngai nĩ aũrũmĩrĩire na agatwarwo nĩ aciari ake. Ĩĩ nĩguo. Yeah? Na nĩ tũrĩthondeke ĩngĩ ya nĩkĩ gĩatũmire mũraika Jusufu ekĩrĩte tũindo twake mbagi ore akĩrwo ndũkae kũra, coka hau ũkomete, ihu rĩu enarĩo rĩ, nĩ rĩa Roho Mũtheru. Na agĩtĩkĩra. Agĩtĩkĩra. Na agĩcoka. Na maandĩko ma Ngai he andũ makuthĩte atĩ ĩĩ, kuma rĩrĩa Mariamu agĩire ihu rĩa Roho Mũtheru, mationanire kĩmwĩrĩ na Jusufu nginya agĩciara. Ngai, ĩikarire ũguo? Ngai, mane arĩ. Ihinda rĩu rĩothe. Ndarĩ na mũndũ. Ndaigana kuona. Jusufu yakĩrĩ very faithful. Ngwĩra atĩrĩrĩ, niĩ ũkĩũrĩra maũndũ-inĩ marĩa. Worire kiugo-inĩ. Ũngĩthoma thĩinĩ wa Matthew chapter 1, ĩkoragwo ĩrĩ genealogy ya Jesu. Okay. Na harĩa kĩanda verse 24 rĩ, ĩkoiga atĩrĩrĩ, nake Jusufu agĩũkĩra toro, agĩka o ta ũrĩa mũraika wa mwathani amwathire, akĩhikia mũtumia wake. Nake ndaigana kũmũmenya kinya aciara kahĩĩ. Okay. Agĩgatua Jesu. Ndaigana kũmũmenya, kũmũmenya gũkũ rĩ, ti kũmũmenya atĩ etagwo Mariamu. Nĩ kũmũmenya. Kũmũmenya ũrĩa tũmatuĩka ũmwe. Ĩno ĩgũtuĩka ũmwe nĩ kĩ? Gũtuĩka ũmwe rĩ, kuoneka thĩinĩ wa 1 Corinthians, I think chapter 6. Chapter 6 verse 16. Okay. Yugaga atĩrĩrĩ, kana mũtiũĩ atĩ mũndũ ũgwatana na mũka wa maraya matuĩka mwĩrĩ ũmwe nake. Koguo kĩrĩa gĩtũmaga mũndũ atuĩke mwĩrĩ ũmwe na ũrĩa ũngĩ nĩ kũgwatana. Ti niĩ ndaiga. Nĩ maandĩko. Nĩ haha twathoma. Ũguo mwagwatana na mũndũ mwagwatana na mũndũ mwatuĩka ũmwe. Mwatuĩka ũmwe. Rĩu kĩrore wĩna igana. We. Hau rĩu nĩho thĩna ũkagĩra. Ũkona mũndũ mũndũrũme akũnja mũting'oe. Akoiga muoyo tũkona nĩ Ngai kwenda. Na hau atianagĩrĩrwo muoyo tũkona nĩ Ngai kwenda. Tondũ agwatanĩte na andũ ta 1000 million. Yeah. Ngai. Million. Ĩna nĩ gũtirĩ ũndũ ũngĩ ũtonyagia ndaimono thĩinĩ wa mũndũ gũkĩra sex. What? Sex before marriage and sex outside marriage. Gũtonyia ndaimono ta atĩa? Nĩwonaga karabati ũrĩa ũtonyagwo nĩ kĩguũ? Rĩrĩa ũreka ũguo na mũndũ ũtarĩ mũkaguo, nĩguo ndaimono cianyu. Okorwo arĩ na ndaimono cingĩra thĩinĩ wake, akorwo arĩ nacio ikaingĩra thĩinĩ waku. Mũkagayana ndaimono. Ĩĩ, mũgayanaga ũguo. Nĩkĩo andũ aya nja etigĩrĩte. Ti kũrĩ mũingĩragwo. Ta menya ũthiĩte wakoma na mũndũ ũcio ũyũ arĩ mũrogi. Au. Ũcio we arĩ mũrogi kana we nĩ mũrogi mũndũ ũcio? Ndaimono ciakwa ikũrũmĩrĩire ũguo. Mathĩna ma kwambia hau. Thĩna wambia hau. Ngai. Simon, andũ nĩ handabu mekũgĩa. Nĩguo. Tondũ andũ aingĩ matirĩ handabu. Yeah. Na akorwo he kĩndũ kĩrabatara handabu, nĩ ũreri wa ciana. Na niĩ ndinakũgiria kũnyua waini. Nĩguo. Niĩ ndinakũgiria kũnyua hena cicio ũronyua. Niĩ ndinakinyia ĩrĩa ĩngĩ ya mũkebe wao wĩtagwo atĩa? Guarana. Guarana. Niĩ ndinakũgiria kũnyua Black Ice. Nĩguo. Ndinakũgiria kũnyua Savannah. Ona icio ingĩ ciothe niĩ ndinakũgiria. Nĩguo. No menya harĩa ũrekĩra ũguo. Nĩguo. Mwana wa kueha. Mwana wa kueha. Ĩrĩrĩ Bishop. Rĩngĩ nĩ mũkĩhikanĩtie, ta rĩu niĩ nĩ ngĩhikanĩtie. Na mwana wakwa kaĩnji karĩa arĩ nĩ aramenyania maũndũ. No rĩu niĩ twĩna wa kamaina wakwa turiri. Nĩ ngemi na ndũrũhiũ. Rĩu githĩ ti okorwo nĩ ũceraga na mũndũ mũũgĩ ũngĩrĩ mũũgĩ. Ehe. Okay. Tondũ rĩu rĩ, no ame andũ aingĩ maciaragĩra Nairobi. Ciana nĩcio ũrĩa ciothe mareka. Andũ aingĩ maciaragĩra Nairobi. First born nĩ amenyaga ũrĩa third born amĩkirwo. Okay. Ona. Tondũ matirĩ ona karendio. Oh. Nĩ kũkongagĩrĩrwo volume. Ala ala. No ti ũtukũ atĩ o karendio tu kuongerera volume. Nĩguo. Na kwĩra ciana ithakĩre ũrĩrĩ na irũgarũge. Rĩu inegene rĩao na rĩa rendio. Na ũkarĩ ũgatuba. Nĩguo. Kawarĩkia rĩmwe kaĩ mũndũrũme arenda maũndũ maigana. Rĩu nĩ inyuĩ rĩu thiĩi. Niĩ ndũĩ ndigĩtie mũguo ũmwe tu wa kũrangĩra mũciĩ. Oh. Niĩ ndirĩ rĩ. O ũmwe tu. Wa kũrangĩra mũciĩ. Bishop ndũkĩrĩ mũkũrũ ũguo. Ndĩ mũkũrũ. Ndĩ mũkũrũ brother. Ndũĩ mũndũ nĩwe wĩiguaga. Nĩguo. Wethukia. Ndethukia rĩ. Hai. No nĩ ngĩtigĩtie, reke tuge nĩ ngĩtigĩtie mĩaka ta 15 mũkahũra rika rĩanyu. Mĩaka ta 15? Tũgakũhũra. Rĩrĩa rakinya 15 rĩ. Nyuna Ngai ũrĩa mũkwenda. Kwanja njiguaga ũguo ngetigĩra mũno tondũ nĩ ndahũrire bobu itũ. Agũthĩte wa werũ wakwa marĩ anini. Okay. Agũtha wa werũ ngĩmũnyita. Ngĩmũhũra. Akĩũra ngĩmũteng'eria. Akĩnjinda ihenya. Akĩnjĩra nawe tiga ũguo wakũra no ngakũhũra. Rĩu niĩ rĩu niĩ nyonaga ĩyo tondũ nĩ haro nderĩirwo. No nĩ wa werũ nayo ĩgũkorwo yaneneha. No rĩu wa werũ ndingĩhũra bobu tondũ nĩ ithe. Nĩ ithe, ĩyo ndingĩenda. Nĩguo. Ĩyo nĩ haro werĩirwo. Nĩ nderĩirwo. Ndakwĩra kũringa. Ngai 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 ngai. Rĩu nani ndakũra rĩ. Ona harĩa itarĩ ndawĩkĩra njohero. Ũgũtũra njohero. No ndũkanagĩke atĩ. No wakwĩrie karĩ wake. Ndagũrĩte wake na tũkĩgũra hĩndĩ ĩyo yokaga 200,000. Atĩ? 200,000 ma 20. Njogu akuhĩrĩria. Nĩ. Bobu itũ. Bobu bobu. Na ĩkorwo thĩinĩ wa my brothers he mũndũ mũrata wakwa. Nĩ bobu. Wagĩrĩirwo ũherere bobu. No nĩ tondũ nĩ niĩ ndĩmũrerete. Nĩguo. Nĩwona? Nĩguo nĩguo. Ona by the way nĩ hĩndĩ aratigire gũikara gwakwa. Okay. Nginya na mũka. Tondũ arutaga wĩra Nairobi na mũtumia rũgũrũ. Okay. Rĩu Oete rumu kũu na akoiga ĩno nĩ yakwa na gũtirĩ mũndũ ona ũmwe akaingĩra gũkũ. Nĩguo. Thogora nĩ ũkĩrĩhĩte. Thogora nĩ thogora nĩ. Nĩ ciana citũ reke ngwĩre. Akorwo kũrĩ andũ nyendete. Nĩguo. Nĩ ciana citũ. No nĩ ciũĩ mĩhaka. Okay. No nginya hagĩe na mĩhaka. Gũtirĩ mũndũ ũngĩhe ũhoro wa mũtumia wakwa. Mũtumia wakwa is my business. Okay. Hau ũrenda kuga atĩa? Mũtumia wakwa ti wa family. Ti wa mbarĩ itũ. Ndagoke kũndara. Ehe. Andũ aitũ matikahe ũhoro wake. Tiguo ndĩrauga. Oho, atĩ gũkaga gũgũthũkĩrĩria. Yae. Kũnja nyina arwekaga hana. Nĩ tũkumana onawe. Mũndũ ũrĩte mĩaka 40 rĩ. Na korwo nĩ mũmaraya atuĩke nĩ ekũndĩhia rĩ. Kĩo nyendirie kĩrĩa gĩothe ndĩna. Anjĩre o iringa ngiri. Ngiri igĩrĩ. Hey. What a years? Hey. Don't joke. Nĩguo. Yeah. By the way, no my first body na mĩaka igana ndakwĩrire rĩu. Rĩu arora arorete 40 tondũ ena 39 na kĩndũ rĩu. Arorete 40. Nĩguo. Mĩrĩ ndakĩmumĩte thutha ũguo. Ĩĩ nĩguo. Sami nĩkĩo twatigithanirie atĩ tondũ gatagatĩ ka Mĩrĩ na Sami rĩ. He mwana my wife miscarriage. Oh, pole. Rĩu Sami agĩcoka agĩciara. Sami arorete 30. Yeah. Mũthuri wakwa eka gĩtĩo. Niĩ gĩtĩo rĩ, gĩtĩo no ũnyumire. Nĩguo. Ĩĩ. Mũthuri ũngĩtara bũrũri. No ũnyumire. Nĩguo. Ĩĩ no ũnyumire. Hau gũtarana rĩ. Nĩguo. Hau ti gũcarĩria njaragĩrĩria. Ĩĩ nĩguo. Ĩhĩ. Hau Ngai nĩ andathimĩte naho. Na ũngĩmenya wabici yaku na wĩra waku mũndũ atindaga na maũndũ maingĩ. Aca. Mũndũ atindaga na maũndũ 40. Na tũtindaga ũgĩthiĩ wabici ciene. Nĩguo. Ũkĩũĩ wabici yaku. Na raini yaku. Na raini yaku. Nĩguo. Tau niĩ nĩ njũĩ no ngũthomithie ũhoro wa Roho Mũtheru, no ngũthomithie ũhoro wa matu-inĩ, no ngũthomithie ũhoro wa Ngai na deep mũno na kĩrĩ, no niĩ wabici yakwa nĩ gũtarana ũhoro wa mĩciĩ. Nĩguo. I'm a teacher of the word. I'm not a preacher of the word. Okay. I'm a teacher of the word. The key thing nĩ kũmenya raini yaku. Key thing. Tondũ Biblia yugaga atĩrĩrĩ. Nake Jesu akĩarĩria Ayahudi arĩa mamũrũmagĩrĩra. Akĩmera atĩrĩrĩ, mwatũria kiugo gĩkĩ kĩa Ngai thĩinĩ wanyu rĩ, nĩ mũgũtuĩka arutwo akwa. Okay. Koguo qualification ya gũtuĩka mũrutwo wa Jesu rĩ, nĩ gũkorwo nĩ ũĩ Ngai. Okay. Na nĩ ũĩ kiugo gĩake. That was the qualification. Okay. Qualification itũ ya gũtonya wanu rĩ, yarĩ kwĩnyita gũtũ. Qualification ya gũtuĩka mũrutwo wa Jesu rĩ, nĩguo, yarĩ kũmenya Ngai. Okay. Ũguo no nginya wambe ũmenye Ngai. Ũmenye Ngai, ũtuĩke mũrutwo wa Jesu. Nake Jesu atuĩke mwarimũ waku, agũthomithie ma. Nayo mere ũkũhota kũgrab rĩ thĩinĩ wa maũndũ marĩa mothe wabundithio rĩ, ĩkũrute ũkombo-inĩ. Okay. Ti Jesu ũrutanaga ũkombo-inĩ. Nĩ ma ĩno. Yeah. Nĩguo. We have got a lot of stupid believers. Yeah. Foolish believers. Andũ nĩ kũhĩngĩcwo Bishop. Foolish believers. Ndĩrahĩngĩcwo nĩkĩ? Ĩ nĩ ũngĩenda kũhenia andũ biũ. Thiĩ kanitha. Very true. Yeah. Ũngĩenda kũhenia andũ thiĩ kanitha. Thiĩ kanitha. Na nĩ ma ĩngĩnjĩtwo. Kũrĩ maheni marĩa makoragwo kuo kanitha nyingĩ. Na tondũ andũ mendaga maheni mau rĩ, Ũkona nĩmo mara. Tondũ nao nĩ mahenanagia tondũ maguta maitagĩrĩrio Harũni. Magaikũrũkĩrĩra kara. Magoka nderu-inĩ. Kara na nderu rĩ, nĩ andũ. Harũni nĩ mũthĩnjĩri Ngai. Okay. Angĩkorwo mũthĩnjĩri Ngai nĩ arahenania rĩ, how do you expect aya angĩ megwĩka? No kũhenania. Koguo mekũhenia ciana ciao, mahenie arata ao. Nĩkĩo ũngĩenda gũkonwo wega mũndũ ambaga kwĩrwo mwathani agocwo. Na mwathani agocwo ti ngeithi cia Gĩkũyũ. Okay. Ngeithi cia Gĩkũyũ nĩ wĩ mwega. Na kwanza ũngĩkĩigua hau mwathani agocwo. Ũngĩigua wĩ mwega, ĩĩ ndĩ mwega, mwathani agocwo. Okay. Yeah. Tondũ ndamenya wĩ mwega rĩ. Nĩguo. Rĩu mwathani eke atĩa? Agocwo. No mwathani agocwo ti ngeithi cia Gĩkũyũ. Ĩĩ. No, nĩkĩo ndakwĩra nĩ tũkũrutana ũhoro wa Gĩkũyũ na Ngai. Nĩguo. Ĩĩ. Na tũtikora Bible. Nothing else. No wathiũrũrũka ũthiĩ ũkĩraga atumia na athuri nĩ tũrenda ciana ina mũtugo. Nĩguo. If you want world to change, let change come from you. Nĩguo. Yeah. Change first. True. Yeah. Na wacenjia first. Yeah. Andũ nĩ mekuona change na mamĩandi mae. Ĩĩ nĩguo. Yeah. Yeah. He mũndũ anjũririe ĩ nĩkĩ mwĩranaga na nyina ya rũngari-inĩ tondũ hingo ciothe nyonaga mũthiĩte mũthekete. Ndĩramũria kaĩ we mũtaragia na mũthuri guo. Koguo no amenya nĩ mũndũ wa nja ũranjũririe. Ĩĩ. Aja Ngai. Itũ twaingĩra haha Nĩ gũkira. Tũrĩaranĩria parking-inĩ tũkĩrana ta rora ndikagũtheo. Ĩ? Ni mũtumia wakwa is my friend. Nĩguo. Yeah. Na nĩkĩo na ingiuma wĩra nyambaga gũthiĩ kuona mũrata ngĩcoka gũthiĩ kuona arata. Okay, okay. Yeah. No andũ aingĩ mambaga gũthiĩ kuona arata. Arata. Nĩguo. Tondũ kao ti arata. Ĩĩ. Ndĩrakũria he mũthuri werire mũka we ũikarĩte gũkũ ũnderere ciana ũhana o maid. Ngai. Yeah. That's very hard. That's very, very, very harsh. Yeah. Na njĩraga atumia na ngera athuri angĩkorwo ndũrakenera kĩhiko gĩaku ehera. Angĩkorwo nĩ ũkuona gĩkeno wĩ ika. Wehera hatirĩ na judgment hau. Ĩrĩkũ? Ndũĩ kĩndũ kĩmwe kĩa gũkenia mũndũ kĩhiko? Nĩ infidelity. Nĩguo. Yeah? Yeah? Infidelity. If you realize that the Bible has given you guarantee. Nĩguo. Kũra. No ũragĩtigĩra ngũthi kuona kwa mũndũ ta ũyũ. Ona ndũrathiĩ gũcaria. Wathiĩ gũikara ũguo? Wathiĩ gwetha gĩkeno. Githĩ ndũrĩ na ciana? Atumia amwe nĩ rĩu mendaga nao gũtuĩka kĩrĩa. Kĩ? Matirĩ ti independent. Ĩĩ nĩ tondũ kuma o harĩa kĩambĩrĩria matirĩ character. Ndararigwo rĩu ndathiĩ rĩ, nũ ũrĩndĩhagĩra nyũmba, ciana irĩthomithagia. Nĩwona rĩu ahikĩte tondũ nĩ gĩthayo. Ngai arathimaga wĩra wa moko. Augĩte ma mũndũrũme kana ma mũtumia? Mothe. Ndarĩ na moko. Ena mo. Na ara expect aikare nyũmba moko ma mũrũme arĩage. Na kwanza ũmenye the moment ararĩa moko ma. Niĩ ndĩ wa Kiambu. Ĩĩ. Na ndungu itũ nĩ nyonaga ngũrwe ikĩrĩithio mũno. Ehe. Kũrĩ ngumo ya ngũrwe. Nĩguo. Koguo ngũrwe ona nĩ ĩgeithagia mwene agĩthiĩ rũcinĩ akuĩte matoo. Ĩkamenya ũcio mũthee akua matoo. Nĩguo. Nĩ ngũkĩrwo na kĩ? Na kĩndũ. Na irio. Ĩĩ. No reke tũrore rĩu irio iria irĩũka. Nĩ mũthuri ũrĩkũ ũrũgamaga kaunta-inĩ ya mũkawa akoiga njihũrĩrie chips haha? Gũtirĩ. Karanjĩkĩrĩra ngima inya na nyeni ciacio. Na wĩkĩraga thamaki. Nĩ hinya. Matwaraga matoo maya nakũ? Na nyunjirĩ riko-inĩ. Ĩĩ nĩguo. Nĩgetha mairio meke atĩa? Mekĩrwo. Marĩa meka atĩa? Matetwo. Matetwo. Koguo ngũrwe yareherwo rĩ ndĩũragia. Mũtumia wothe ngũrwe wa gũtinda akomete etereire mũrũme arĩaga matigio. Ngai. Ĩkawa meta atĩa? Arĩaga matigio mabaki. Tondũ akomete hau etereire. Etereire. Ĩĩ. Ĩĩ. Etereire mabaki magĩrĩirwo nĩ kũrĩo nĩ side chick. What? Side chick yakĩrĩo side plate. Ĩĩ, by the way. Na side plate ndĩkĩragwo irio original. No menye side plate nĩyo na ĩkĩragwo mahĩndĩ. Ĩni. No menye rĩu side chick nĩyo mararĩa. Rĩu side chick nĩyo moete thani. No no. Rĩu he mũthuri ũranjĩrire atĩrĩrĩ. Na rĩu side chick icio nĩ nacio nĩ ciethambire mũno, mũthuri athiĩ kũu arakora ĩkĩnunga maraci. Na rĩngĩ wathiĩ gwaku ũkoraga mũtumia nginya. Atumia matikĩũĩke nĩ ũndũ wa gũtuĩka ithayo nĩkĩo mũndũ araremwo nginya nĩ kũrũgamia waria. Akendia kanyamũ ga ciringi 5. Kamaraci. Kamaraci. Ĩ ũthiaga hau ũgakora kĩmũrukĩ. Ĩ. Ũthiaga kũu mũtigũthiĩ gũikara mũtumi mũkagua atagania magũrũ ũguo. Ũramba kũringwo nĩ mũrukĩ wa mathugumo. Na ona angĩciara mwana nĩ amakaga akoria, ĩ kandaumĩra gĩthaka. Nĩ ũrĩa nginya kwenja. Ĩ? Kandaciarĩrwo gĩthaka-inĩ. Ĩ nĩ gũkũ. Ĩ nĩ gũkũ. Athuri. Rĩu ndona rĩu tofauti. Rĩu ĩno ĩtagwo hygiene. Ũrĩthondeka rĩu program ya hygiene. Ĩ. Njũke haha tũthomithie hygiene. Nĩguo. Ithaa rĩgima. Ĩ. Hygiene ya nyũmba. Ĩ. Rĩu mũthuri athi na gũkũ rĩ, nona agĩkora kũrĩa nĩ kwega nĩ arĩgĩtwaraga kĩrĩa gũkũ akarehe mabaki. Yeah. Na side chick nĩ njũgĩ. Ĩna budget ya ngiri 20 rĩ. Ndĩtagia ciothe. Ĩhĩ. Ĩkaga atĩa? Ndĩhana mũtumia wa mũciĩ. Ĩkaga atĩa? Mũreka budget ya ngiri 10 na mũtumia waku mũciĩ. Ũke ũmũrehere 5. Ambaga gũcikania hau. Tũraugire ũranengera cigana ũcoke ũnengere ici. Side chick ona meana 20. Ona mĩnengere 2. Amwĩra Ngai atĩrĩrĩ atĩrĩrĩ daddy. Dead. Atĩrĩrĩ daddy. Bazoo. Atĩrĩrĩ daddy. Ngai ndutige mbeca cia cukari. No ũkorwo nĩ cia cumbĩ. Ĩno menya na thitima tũtikũgũrire token. Ũkaigua ciothe nĩ cigana? Nĩ ngiri 2. Mũtumia ũcio akaneo ngiri 2. Akamba gaikia kamũhuko-inĩ gaka kanini. Ũrĩa etereire ngiri 20 cirehwo i hamwe. Rĩu ona yake yuma 20 atigie cigana? Atigie 18. Kahora kahora. Mbĩa ninaga ndara ona ibutha. Side chick rĩ, nĩ kahora. Nĩ tondũ mũthuri rĩ, nĩ aramenya mbeca ici no ciaku, no nĩ endaga kũigua na kĩndũ mũhuko. Ona gĩkĩene. Kaba gĩkorwo hau ona gĩkĩene. Nĩguo. Ũrĩ gũtũ? Nĩ ma. Kaĩ tũkĩaririe? Nĩ twaririe. Kaĩ ũhoro ũtarĩ hau? Na hau nĩ ndarirĩtie ha side chick mũno kwa. Side chick ĩho njũĩ yanjĩrire nĩ kũgũra ngari tondũ nĩ ĩrorire mũthuri. Na ĩkĩnjĩra mĩeri ĩigana ũna. Na thutha wa mĩeri 6 nĩ arĩ na ngari. Ndetirie ciothe. Matietagia ciothe. No rĩu mũtumia aroka ngwĩre ndĩrenda ngari. Ũke nayo rũciũ. Mirioni. Ũraruta kũ? Na mbeca cionekaga ũguo. Mbeca njũka narua, Biblia yugaga njũka narua rĩ, ithiraga narua. Nĩguo. Koguo na irio cia side chick rĩ, njũka narua. Onao nĩ memenyerere. Ithiraga ũguo ciũkire. Ti niĩ ndoiga. Nĩ maandĩko. Nĩ maandĩko ma Ngai. Cigũthira Njũka ithiĩ nakũ? narua. Njũka narua ithiraga narua. Njũka narua. Ithiraga narua. Rĩu niĩ nguoyaga ũhoro ũkona tarĩ ĩ thĩinĩ wa thimo. Yugaga atĩrĩrĩ. O ũguo ngugĩte. Hatirĩ ũndũ ongereire. Njũka narua rĩ, ithiraga na kĩ? Narua no mwĩmathĩri na moko make no kuongerereka. No kuongerereka ongererekaga. Nĩguo. Mwĩmathĩri na moko make. Njĩraga andũ handai moko tĩri-inĩ. Nĩguo. Nĩguo indo ũyũ. Handai moko tũbiacara-inĩ. Kana nĩ twakwendia itũngũrũ, Ngai no atũme itũra rĩgima. Riuge gũtirĩ mũndũ wendagia itũngũrũ ngĩ njega gũkĩra. Ona ndanakĩona niĩ atumia a gĩtheri, mũtumia agũrĩte mburoti na agaka. Na ti mburoti ya gũikara nĩ ya gũkomborithia. Nĩ twendagia magui ĩ, tondũ I'm a dog farmer. No he mũndũ njũĩ serious. Rĩu ithuĩ ndũĩ, we are farming dog na Ati you are itherũ. dog farmer. Yeah. I'm a dog farmer. Na nĩ njũĩ ũguo ndanaciona. Rĩu ciakwa nĩ cia itherũ. He mwanake. Icio nĩ cia itherũ? He mwanake wĩna 150 by 100 kĩea akĩire ngui theri. Cia mĩthemba yothe na athiaga nginya na ndege gũcigĩra mabũrũri ma na nja. Na mũciĩ wake nĩ wa ngoroba mũnene mũno wakĩtwo nĩ ngui. Atĩ Nĩ kũũria ũroria we. Ngai ndarĩ wĩra atangĩrathima, bora nĩ wawanjĩrĩria. You are the starter and God is the mover. Geria nginya harĩa ũkũhota. Harĩa ũtekũhota rĩ, hetagwo climax. Na nĩyo letter C. Tũngĩanjĩrĩria gũthomithia ũhoro wa God as Alpha and Omega. A to Z. Ũkinye letter C, ĩtagwo the climax. From A to C. A. A B C. Aca, letter C. Ĩrũgamĩrĩire climax. Climax, okay. A nĩ Almighty. B nĩ blessing God. C nĩ climax. Yeah. Wakinya hau. Wakinya hau mũico haha. Haha nĩho mũndũrũme aigagĩra atĩrĩrĩ. Ui, haha nĩ nina Ngai. Ekũregete kuga ũguo nĩkĩ na kũrĩa tondũ nĩ ekũhotaga gũthiĩ. Nĩguo. No rĩrĩa akinya mũico, haha nĩ nina Ngai nake Ngai agoka. Nĩguo. Agũthondekera bara. Ũgathiĩ nyue. Kinya nawe ũkamaka nĩ kũingĩrĩra bara ĩyo. Ta Musa ũrĩa amakire maĩ magayũkanĩte. Atakĩrĩ wambĩrĩirie gũtongoria. Na nĩũĩ Musa ona nde expectaga ũndũ ta ũcio. A expectaga ona takĩrĩ ona. Takĩrĩ ona. Nĩguo. Musa nĩwe warĩ wa mũico. Nginya ũmũthĩ ũyũ. Ona maĩ matiracokana. Gũtirĩ gwekĩka ũguo rĩ. Erire andũ niĩ nĩ ngwendaga njĩra kana nĩ inyuĩ. Nĩ ithuĩ, nĩ ithuĩ bazuu. Ĩyo. Gerai. Tũkũrei. Ĩĩ. Nĩwe warĩ wa mũico. Nĩguo. Ngai no akũringĩre kĩama. Nĩ ũndũ tu wa kũmwenda, kũmũigua, Nĩguo. agakũthomithia ma, nayo meo wa mĩ-apply, Nĩguo. ĩgakũruta ũkombo-inĩ. Nĩguo. Andũ aingĩ nĩ ngombo cia ũrimũ wao. In actual fact, o thimũ ngwĩciria nĩ ithathatũ ĩroiga atĩrĩrĩ, magakua nĩ ũndũ wa ũrimũ wao kũneneha. Atĩ andũ aingĩ nĩ ngombo cia ũrimũ wao. Ĩni. Ehe. Kwanja yugĩte nga ciao rĩ, nga ciao nĩcio ikamoha. Okay. Magakua nĩ ũndũ wa ũrimũ wao kũneneha. Ĩ tondũ nĩ mathũrire gũtarwo. Nĩguo. Nĩkũ? Haya, thĩinĩ wa thimo ithano. Ĩĩ nĩguo. Mũhari wa Kenya njirie 21. Amu rĩ, mĩthiĩre ya mũndũ rĩ, ĩrĩ maitho-inĩ ma Jehova, nĩwe ũtaranagia ikĩro ciake ciothe. Mũndũ mwaganu akagwatio nĩ mawaganu make mwene, nga cia kũhĩtia gwake rĩ, nĩcio ikamuoha. Nĩguo. Ũcio agakua nĩ ũndũ wa kwaga gũtarĩka, akora nĩ ũrimũ wake kũneneha. Okay. Niĩ ndiendaga maũndũ mangĩ. Kĩmwe tu Biblia yugaga gĩtũragia mũndũ muoyo. Kiugo kĩmwe. Rĩu niĩ wanyona itegũtwarana na irimũ. No menye watwarana na irimũ gũkĩga ta cio. Aya, ũkĩgaga ta cio, watwarana na kĩrimũ, ũkĩgaga ta kĩo. Watwarana na mũndũ mũũgĩ, ũkohĩga. Watwarana na itonga. Ĩĩ, ũgatonga. Ĩ kabaci kau mwathani kenako. Na karĩ o haha. Ĩĩ. Atĩ ngoro ya karĩ o haha. Ona ngĩka Bible study hwaĩ-rĩ. Ehe. Nĩ ndĩrakona, tiga nĩ mathaa itarĩ namo ma gũgĩgacaria rĩ. Ĩĩ, nĩ tũgũgakua. Tondũ ona tiko we ũgĩtũmĩte njũke haha rĩ. Kau kauma by the way. Ĩĩ, ona gokorwo tũgĩthiaga na mbere. Ĩĩ, atĩ mũndũ mũũgĩ. Ĩĩ. Ũngĩenda kũũhĩga twarana na mũndũ mũũgĩ. Nĩguo. No wenda gũkĩga twarana na irimũ. Ũrĩhũraga nginya mũkague na ihu. Ĩĩ, kana e mũciaire. Ĩĩ, kana e mũciaire ũkamũhũra. Na nĩ ũru. Mũtumia ndahũragwo na moko. Ahũragwo na kĩ? Na mũtĩ. Mũtĩ ndũgũkĩmũmithia. Ũgacaria mũtĩ handũ. Ndũngĩmuna mbia. Mũtumia kũmũkũnjĩra moko ũguo. Nĩguo. Nĩ ũru mũno. Imagine ngundi ĩno ĩgũthĩte. Ĩgũthĩte mũtumia ĩno yakĩmunanga na ndĩ wa ihĩndĩ rĩmwe. Wa ihĩndĩ rĩmwe. Rĩu njana cia ihĩndĩ rĩmwe nĩcio tũciticaga twĩ thukuru. Aiwa. Atĩ niĩ ndĩ wa mũkĩo ũmwe. Nĩ wa mũkĩo ũmwe niĩ. Ĩĩ. Koguo ingĩgũtha mũtumia ndoraga. Ĩĩ. Kaĩ itangĩtiga kũhũthĩra moko ĩ. Nĩguo. Hũthĩre mũtĩ na ndĩrĩ onaguo. No ti ndue rũgiri-inĩ. Oh, ah. Ĩĩ. Karĩ hau. Ĩĩ. Ĩĩ ndaniĩ. Kataiguĩte Kamaru nĩainĩte? Atĩa? Nĩahũrwo naguo, nĩahũrwo naguo. Kiugo kĩu gĩkauga atĩ, maciarĩiĩ, maciarĩiĩ. Ah, yeah, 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 yeah. Nĩguo akoragwo akĩmani. Karĩ akĩugaga. Ona njagĩ agĩteithĩtio nĩ Ngai akaina. Atĩa? Ngũkũringana ĩno ya cũthũ. Ĩĩ, rĩu nĩ ndũrũĩ. Ĩno ya cũthũ. Okay. Kũringana ĩno ya cũthũ. Kinya ũnjĩte ndadi. Ĩĩ nĩguo. Atĩrĩ. Rĩu rĩ, thĩna tũtingiuma. Nĩguo. Ya, niĩ ndigĩte rwĩmbo rwa ngoma, niĩ ndakutire rwa Kamaru. Nĩguo. Na kwanja nĩ brother. Na rwa Njagĩ. Na rwa Njagĩ. Ĩĩ. Cimbo wa Kahare. Nĩguo. We. He mũndũ wanjĩrire atĩrĩrĩ. Rĩu ndĩronire na wĩ ndungata ya Ngai ũkiuga nyondo ithambio na ihakwo maguta. Ndĩramwona ndĩgũcoka ho njuge cirekererio na ihakwo ndoro. Tondũ arendaga uge atĩa? Atarĩ ũrimũ. Ufara wa mtu. Ciakĩaga gũthambio ũguo gũthiĩ atĩa? Niĩ mũguo wa ũtukũ ndĩũcokagĩria harĩa wokĩra. Ĩĩ nĩguo. Wakwa nditindaga ngĩthiĩ gũcarĩrĩria. Ĩĩ. Njĩre andũ aya in short tũkĩrĩkia. Tondũ mathaa maitũ nĩ mathira. Nĩguo. Ndĩmere ũndũ ũmwe. Nyita vazi ĩno. Proverbs chapter 20 verse 7 Nĩguo. Ndĩkanoime mũtwe waku. Mũndũ wĩ mĩthiĩre mĩgima Nĩguo. na ya kĩhoto, kaĩ ciana iria tigaga nĩ cia gũkena ĩ. Okay. Ũgatiga ciana ihana atĩa? Ũgatiga ciana ihana atĩa? Nĩguo. Foundation. Foundation of life is very very important. Nĩguo. Na wakona foundation ni important. You know, tugaga atĩrĩ na gĩthũngũ, the deeper the foundation, the taller the building. Okay, true, true. Hau nĩ ma. You get me? So dig it deep. Na nĩ tũrĩ rehe ĩngĩ haha ya njana ici irahikanio mũthĩ na mũtumia agaciara na mĩeri 9, yani ona ndanakenera kĩhiko. Oh, wagĩrĩirwo wambe. Ĩ nĩ wambe ũrĩa maica. Ĩĩ. Ũthiĩ honeymoon. Kwanja Bibilia ĩrakĩaria ũhoro wa mĩaka 5 atĩ mũndũrũme ahikania Honeymoon mĩaka ĩyo. ndakanatũmwo mbara-inĩ, aikarage oro ũguo mũciĩ mena mũtumia wake. Ah, wagweta ũguo ndaririkana atĩrĩrĩ, ũndũ nĩ kũrĩkia tũrarĩkia. Atĩ he njana yahikanirio hĩndĩ yahikania rĩ, akĩreherwo ndũmĩrĩri, ngwĩciria nĩ mũnabii mũgũrũki akĩmwĩra atĩrĩrĩ, atĩ Ngai egũ wambe wĩhinge wiki. Kwĩhinga kĩ? No no no, ĩ kwĩhinga nginya kũrĩa na kũnyua ũthiĩ mahoya-inĩ, no ũrahikanirie, mũrarĩkirie ũhiki ta ira. Ĩyo nĩ ndũmĩrĩri ya ma. Ingĩmũhũra ngundi cia maitho. Hĩndĩ ĩyo njana ĩno ĩrakana mwaki. Ĩno niĩ 2011 rĩ, nĩguo ndekire celebration ici ciakwa cia mĩaka 25, no nĩndakĩrĩtie. Okay. No nĩho ndoneire mbeca. Ehe, kĩhiko-inĩ. Kĩhiko-inĩ. 2011 atakĩhikanĩtie 83, ndekaga anniversary ya mĩaka 25. Ĩno ndathire honeymoon kũ? Ndakwĩrwo ũkio nĩ mwĩtĩo. Kũ? Niĩ ndatwarire nyina wa Israel. Ala. Twahũrire wiki 2. Ĩ. He tũnyamũ ndarĩaga ũguo, ona ngĩrĩ ũguo kanjia, Ngai daddy, rĩu ningĩ nĩ warĩa tũu. Tondũ twakĩ. Tũtunda twarĩ ho. Ĩ. Tũtunda. Katwarĩ na ũru. Ndagĩciragia nĩ tũrarehe mbara. Oh. Tondũ mbara yarĩ nditũ. Thikũ 14 ũtegũtigithĩria mũndũ mbara ya mwĩrĩ. Na ũramũhũra ũgathigina. Na nĩ arũme aingĩ mathiginaga mena nguo. Ũramũhũra wĩ njaga ũgathigina. Mbara. Ĩ, na nĩguo gũbatiĩ. Ĩ? Nginya etaga Ngai na mĩheho. Ngai. Ngai. Ĩ? Na nĩguo gũbatiĩ. Agĩkĩa. Once in a blue moon. Arũme nĩ makwenda mamenye ũguo. Mamenye ũguo. Ũguo nĩ ingĩikara mĩaka ĩyo. Itacokete hau. Ndarĩ na thĩna. Nĩguo. Ĩ. Na nĩ ndĩmũticaga. Mũndũ nyongerere nyama haha kana anja Ngai we tareke nguongerere. Ona wagĩrĩirwo ũgoka na gatunda kau ũkaigĩrĩra metha-inĩ. Gũkũ ndagacerie gũkũ ngĩkaga. Kana nathi. Kana nathi. Twakagũraga handũ harĩ gĩ supermarket hau. Twakagũraga nathi. Twacoka twathi rumu mũkawa ũrĩa twakomaga. Nĩ ndagũrĩte waini ya kwa Jesũ. Okay. Rĩu ngakĩũria ĩno nĩ waini ndĩ kwa Jesũ ĩ. Na nĩwe wathondekire ĩ. Ũkangũnyue. Ala. Agũra ngirathi. 2. Nyina wakwa ndamũhenirie akĩnyua ĩmwe ĩ. Araire akĩina praise and worship. Tondũ no rĩu ya kũrĩa nĩ ithĩ waini ĩrĩa mĩthabibũ. Ĩni. Mĩthabibũ mĩhihe. Gũkĩrĩ kũndũ ũmwe Ngai Ngai ndakũria. Ona ndakĩhithaga nyina arũme ngathiĩ kwa Jesũ ũtukũ. Kũu taũni. Gwĩka atĩa? Kwĩrorera kwa Jesũ. Ndũĩ Bibilia ĩtwĩraga ũhoro wa kwa Jesũ mũthenya. Ehe. Harĩa yugĩte ũhoro wa ũtukũ no harĩa morire ũtukũ. Ĩ? Wanake ndũrĩ life. Ĩ? Ngai ateithirie ndungata ĩmwe yake mena mwarĩ wa ithe witũ. Ĩroiga maica no maya. Nĩguo. Nĩ ngũthithira irio na. Niĩ wakwa ndikũhinyĩrĩria. Nĩgetha njigĩre ciana. Ona niĩ ndiakorire. Ona kĩ? Mathũkũme. Nĩguo. Ona mena bahati. Ĩ. Ndĩmakĩire. Nĩguo. Hatirĩ ũndũ ũngĩ, maica no maya. Niĩ ona kiumbu yakwa. Ĩ. Nĩ mĩkebe ya kimbo ndatarũrĩte na Blue Band. No ĩkaigana. Ĩni. Akĩrĩ o twakaga gũkũ Kiambu. Ĩ. Na ũranyitithania na riko, koguo mwena ũmwe ndũragita. Nyanya na riko na igũrũ marebe. Nĩũĩ marebe? Ĩ, nĩndamona. Ĩni. Ti marebe twagũraga. Ĩ. Ũgoka mabanga wega. Gacoka thĩinĩ ũgekĩra ceiling ya ngathĩti. Ũgacoka gũkũ ũkagũtha magathĩti gũkũ mwena. Guothe na tũrũrigi tũrĩa twa igũrũ twa magathĩti ũgacuria success. Ĩĩ na success. Ĩĩ na tũnyamũ tũngĩ twa tege. Na ciarĩ nyoneki kwanza ngathĩti nĩ ndirikanaga gwitũ ciathimagwo na kiro. Ũria ũroria baba. Gacoka haha rungu rwa ũrĩrĩ ũkarĩra mahiga ma toci. Ĩĩ. Ũgacoka ũgetha kĩmũtũngi ũgekĩra gĩ-speaker. Wanyitithanagĩria haha. Acoka kĩmũtũngi-inĩ harĩa hena rwĩmbo. Rũ speaker rũrang'orota. Zina muzina ditata edi mwana edi pepe santu Ahikia itũra rĩu muzina maiguo. ditata zambi. Ĩno rwĩmbo rũu nĩ rwa Ngai tiga nĩ andũ makoragwo marĩ akĩgu. Haiya eh. Na nĩ ũrĩthiĩ ũcarie mũkongolese. Ĩĩ. Ya kũ-interpret-ĩre. Okay. No rĩu tondũ andũ aitũ moĩ rwa Ngai nĩ nĩngũmenyerera nguo nĩngũmenyerera nguo. Andũ aingĩ nĩ moĩ nĩ rwaku Bishop. Matiũĩ nĩ rwakwa. Nĩ ũrari ndiũĩ na ndaruinaga ndĩ mwana itakũmenya. Matiũĩ nĩ rwakwa nĩngũmenyerera nguo nĩ rwakwa. Ĩni. Na nĩndĩraheirwo gĩtĩo nĩ bũrũri. Ĩĩ. Rũrainwo hĩndĩ ya mathiko ma mũtumia wa Kĩmathi. Ĩĩ nĩguo. Ĩĩ nĩruo rũrainirwo. Ĩĩ. Koguo ama legend. Nĩguo. Ĩtagwo legend kana legend? Ĩtagwo legend. Whatever. Nĩguo. Ngai arokũrathima. Reke tũikare maica maya. Nĩguo nĩguo. Na tũtikeherehe Ngai. Amen. Ngai akũrathime baba. Amen. Nĩndakena mũno nĩ mũthenya wa ũmũthĩ. Ona ndiagĩkena. Nĩtwaria maũndũ maingĩ mũno na nĩmegũteithia andũ. Nĩguo. Very true. Nĩtũkũmona. Na ngwĩciria next topic tũkaria ũhoro wa ũndũire na ũngai. Ũndũire twaria ũhoro wa maũndũ maingĩ haha ũndũire na ũngai. Ĩĩ na he topic ĩngĩ ndaigua. He topic igĩrĩ na nĩngũthiĩ gũciandĩka. Ũciandĩke tũkariganĩrwo tondũ nĩ ũriganagĩrwo. Ĩni. Thank you very much. Thank you so much. I love you guys. Ngai wa muoyo mũrathime na mwĩke wega. Bishop kĩrĩa kĩaheane namba ya thimũ. Namba yakwa ya thimũ nĩ 0723 905852. Na thĩinĩ wa Simon K channel nĩ yandĩkagwo hau. Nĩ yandĩkagwo hau. Producer witũ nĩ yandĩkaga hau. Koguo na itangĩmiugĩra harĩa nĩ yandĩkaga ĩno nĩ ya Pastor Kuria. Nĩguo. Wanyandĩkĩra nĩ ngũcokeria na ngũtare ũrĩa ũrenda. Nĩguo nĩguo. Na ndagũtara ũrĩhe. Ti tũhũ. Thank you so much. Nĩ tũmwendete mũno na mũgĩe na ihinda rĩega. Thank you. Amen. Mũrĩ agathikĩrĩria. Rĩtwa rĩakwa nĩ Samuel Kimani wa Ng'ang'a na nyumĩte company ĩgwĩtwo Paul Comfort Logistics. The appointed distributor wa educational resources ta mabuku na ndutithanagia wĩra na publishers megatũ na mabuku maya makoragwo mandĩkĩtwo nĩ arimũ professionals, seasoned teachers. Nĩngĩkũria na gĩtĩo we wĩ mũciari ũgũrĩre mwana waku mabuku maya, nĩ mabuku mega mũno mekũmũteithia thĩinĩ wa performance na nĩ subject ciothe, Gĩthwaĩri subject ciothe. Na mabuku maya nĩ ta KCSE English Paper 1, Paper 2, Paper 3 Demystified na Smart Composition, Top Student Series ya Class 8 na Form 4 na KCSE Masterpiece Revision. So no ni subject ciothe. Ũngĩenda kwaranĩria na niĩ, namba yakwa ni 0725 268660. 0725 268660. Nĩ wega mũno na Mwathani amũrathime.